very sad news nĩ ciahanĩkana gũtiga the entire Kikuyu community fraternity na kĩeha kĩnene ndeto iria ciumirĩtie kĩroko kĩa ũmũthĩ. Breaking news yatiga andũ na hahũ nene ũũ nĩ thutha wa CEO wa nduka ya ũthondeki wa itĩ na itanda ũĩkaine ta Gibson Mũrage wa Modern Pacific kũrekereria ndũmĩrĩri yake makonenda-inĩ ciake cia Facebook. Mũrage, who is currently in a business trip bũrũri wa China, rĩrĩ arĩ rita rĩake rĩa kerĩ gũthiĩ bũrũri ũcio shughuli cia kĩwĩra kuma hingo ĩrĩa aumbũrire nĩ akũhingũra branch njerũ ya wendia wa itĩ na furniture bũrũri wa China. Na very sad news nĩ ciahanĩka harĩa Mũrage has revealed something very bad that has happened to him. Mũrage has been involved in a road accident in China harĩa arekereire mbica cia incident na showing ngari igĩrĩ yake ĩrĩa he was driving in na ngari ĩngĩ on a highway road iringanĩte na ngari ĩno ĩrĩa ĩtharĩtio bonnet yake yothe na nginya airbag cikaumana. A very tragic incident. Ngari ĩno ĩngĩ nayo ĩthũkangĩtio mwena wa buti ĩyo, the showing the pressure ya ũrĩa ngari cigĩrĩ iringanire nayo on a busy highway. Ndeto iria ciatika mafans ma Mũrage na kĩmako kĩnene thutha wa kuona matigari ma ngari after accident ĩno. Ĩndĩ Mũrage has come out kumbũra what really happened na kũhũmũra kĩmako kĩrĩa kiuma na arũmĩrĩri yake akiuga he has escaped the accident safe and sound. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yamũkĩrĩtwo na ũgũci mũnene nĩ macambĩki make magĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũmũhonokia. Mũrage akiuga ata China gari hugongana, I have been involved in a slight accident but I'm safe and sound. Mũrage akiuga it was a slight accident but he's safe and sound. Ndũmĩrĩri yagucĩrĩria mafans make arĩa mathiĩte na mbere kũmũwish wega kũu China. Esther Mutua akĩmwĩra I am happy to hear you are safe and sound. Keeping safe is our happiness. May God continue protecting you. Mũini Gathe wa Njeri akiuga pore bro, God is faithful. MC Muthende Genye Alex Muriuki akĩmwĩra be safe, God be with you boss. Karenga Mwangi akĩmwĩra may God protect you brother. Ĩndĩ he gĩkundi kĩa ahũthĩri nenda mendekithĩtie Mũrage ambe atige kũhanĩka tũmaũndũ twake gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciumena. By doing so Mũrage is attracting evil spirit to his blessing. Dithia Sami wa mbere kũmwĩra sometimes it's good to travel and do things secretly. It's not everyone who is happy with your success. May God protect you always brother. It's well. Comment ĩrĩa yagucĩrĩria a good number of people reacting on it shortly after posting it. MC Greg Good akĩmwĩra as well, let's embrace some level of privacy. The social media sometimes exposes us to people with itchy hearts. Always be ready to wishing us evil. Otherwise we thank God, the most high God, for granting son of the soil Gibson safety. Fani ũyũ akĩhope Mũrage nĩ egwĩthomithia kana he kaũndũ amenya na incidents ĩno harĩa mwĩrĩte atĩ on a light note, I know he will not be announcing everything. I wish him well. Haki ũũ nĩ thutha wa mũini Karango wa Mũrayo nake gũikia ndũmĩrĩri yake ya gũcokeria Ngai ngatho thutha wa Mũrage kũhonoka mũtino-inĩ ũyũ, akiuga nenda-inĩ ciake atĩ pole sana my brother Gibson Mũrage Gitonga, I thank God that you are safe. No weapon formed against you shall prevail. May China favor you. Ĩndĩ fani ũyũ wa Mũrage has directly warned Mũrage na mĩario ĩno yake akĩmwĩra Mũrage, stop posting your achievements all over. Devil and his agents are overworking to stop you. My warning. Ĩndĩ fani ũyũ nĩ areganĩte na maoni maya akiuga John Dambi, this is the problem with us Africans. We are full of superstitions to an extent. We even believe the so-called devil has power than the God we profess. The God who blesses people has a divine way of protecting them and what he gives them. Ndiũĩ wewe wĩna maoni marĩkũ? Na thengio nĩ kwĩrora video ĩno. Subscribe for more.